hena time nene iria wagirirwo ku exit uta exitire na tondu time no ni agucerithĩirie ri na ndakorire this may happen ni undu wa rege kanitha kana maundu maria makurigicĩirie society-ini kana the status that you hold ciana na cikagiria uthie kana ni cikagiria make decisions kejetere ciana ikora kure ciana ni iguteceka. I'm sorry to say this na no nyende ndu manyite hata mundu ni wega mundu gukorwo na life yake. True. Your life. Life yaku ni yaku, ya mwana ni ya mwana, ya mutumia ni ya mutumia, ya muthuri na ya wira ni ya wira. I love that. Tondu ni uru gutukania maundu macio. If you mix them ndakorire one of these things will carry you. Na kiugo cio ninyitaga murano mwagwa starehe mwagwa Lake Naivasha Institute. Ni anyitaga ciugo cio na njira nene muno. Ona ni ndimugirageragia ruto cio mokaga hau uguo magithomera udagitari tondu kuhindi turakoretwo na madagitari maitu marusi murwaru makaruga ngorofa makeuraga tetoni arusi murwaru. You see no na ni andu maraga ngoro ya gukiririria riu ni njiraga mwangiere andu cia Lake Naivasha training ati ni wega mundu kugia na room that is called my room. It is now me muthoni leke ngwire kaundu muthenya ore ukaga your room that will be the end of you. Wow. Na ucio niguo kundu wakorwo wi mukuo you not be dead but emotionally you be kindu hatari kindu because you never have your room. You are occupied by needs. Na ndakorire kurikana na maandiko maria tuthomaga ri mundu itagwo Abramaso ni andikite ibuku ritagwo mutiririko wa mahitaji. Mtiririko wa mahitaji. Ati nikitaka hii inaitisha hii. Uhoyaga Ngai akuhe wira, wona wira ukera Ngai akuhe mbeca, wona mbeca ukera Ngai akuhe nguo, wona nguo ukera Ngai akuhe nyumba, wona nyumba ukahoya Ngai uriri akuhe uriri wa gugikoma, wona uriri ukoria muriraraga nau. You see no na mathina haria mambiri oka ninge mutirahotana na ninge wiru mwiyo nginya urera Ngai akuongerera umwe ngeru yaku yakuraga. You see finally ri tukaigwa maundu tamaria turokeirwo ni momuthi a very dangerous and negative thing ati mutumia no agike gikota kiu kana whichever turietereire thirikari gekonifamu maria makidoubt-ini of which we believe and we believe na aria makiui hanini athomi na athomi na psychologist ati kirege gukinyira ati mutumia atuike nioya kahiu kana mukanda oraga mwana wa mbere oraga wa keri oraga wa gatatu na coke yuraga na tira tiyo ndia kwihoro wa hwai rurugi ukagukia. How can you get there? This means karumu karia getagwo nie my room nduri na mundu ugutwo muthungu ndari mukigu ona mugiku ndari mukigu agiaka thiini wa nyumba ciothe iria tukoragwo ni atigiri handu hetagwo kioro na reke twari horo wa kioro hanini tondu ni gitiganagĩrio muno rĩrĩa kwĩna discussion ni kioro ni very lonely gitiganagĩrio nginya nĩ thirikari ni nginya thirikari ni gũkorwo very lonely mundu aragi ndeto cia kioro no Brandon tondu cio ikomborithagia na Njori Mucembe kioro ri na wagathogo kioro ni kindu very essential in life. Kioro na kundu kungi gwitagwo bafu kundu kuu ni kuria mundu abataraga gukorwo wika na muno muno reke turegere kioro tondu bafu no ukore muri eri aria wendo mutindikite ni matindikagwo ni wendo nginya ikora bafu mari eri of which no tuwiroragirwo naguo ugukinya ha ocio no naguo to heya kai managuo no relative ati madam na mzee ati ingira hau magetha ati na no kuikaine mati ni tugethambe tona twekaga yedi na uru nao no murorage witi ndo manyororokaga makagwa babu ndo magwa babu no mukore mugwite babu ringi no yo ina kioro muguire na kwina ageni nakodaga no kuhithira kioro kiu Iwaga mamoe no moyo kwa kwerge mwirugamie to ringi mutigo kigwite te serious riu ri
kĩoro kĩu gĩakagwo keheri-inĩ ka nyũmba, especially icagi-inĩ gakagwo hanene na mũciĩ, na kuo gũkũ Nairobi rĩ ke handũ kerigĩirie, ona no icire no bedroom nĩ ũkũria mũrũgamaga ha onererio, kanyũmba kau gakorwo gĩ ka mũndũ wika, just your room, my room, your room, your time, yourself. Na nĩkĩo mũndũ akĩingĩra kũu augaga ndathi gwĩteithia, tutinathiĩ ndathiĩ gwĩteithia, akĩmenyaga ũteithio witũ wothe ũngiuma kũrĩ ũ na umire kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, kũrĩ tũroragia maitho maitũ, no ũyũ nĩetĩkĩra rĩu haha ndaranindi Ngai, nĩwe ndaranindi andũ, nĩ niĩ ndathiĩ gwĩteithia na mũnjeterere ndĩteithia. I help myself. I work on myself. If you never have, nĩwamenya gwĩteithia kũrĩa is to release some the waste, toxins, poisons from your body. Na nikio gia na time kuigata kindu giothe expiry date ikinyete. I love that. Kindu giothe wikiraga kandu ya kana kahuthira nikiri expiry date, and haria giathirira, there is nothing else you can do, you have to throw it away. Maguta mara wondaga mathaka muno ta kibeti kiria ga kuingitonya nigukorwo to package tuingitwa indo overvaluate, but my deal within 1 month or so tuindo tu tugakorwo tugitwarithio ni ihi broti aurohega no cioreguo korama tugakorwo na ihi igethambia kana twana tũrĩa ruta gũthiĩ wakorwo yo takĩrĩ na kanini twateo hau njari ituĩkaga ngari nĩ tũkari twa ciana, and that is it. Kĩndũ gĩothe kĩarĩ kĩega mũno nĩ kĩrĩ expiry date, na ke expire no gutiogate. So when we come to our bodies ni twithambaga nigetha turute dry cells, ona nyo tumie muthia gukorwo mutwe muchitaga dandruffs shurutwo mutwe nigetha wayo ikare ta mundu ni muthia nginya kurengwo ndwara kweheria na rwara ruti kurumena dead cells, no cuticles kindu kiothe ni githirire hinya, you have to let go. But now let us come here, the dangers that we find every day na morito maria tuguthira mbere na kumona ni maundu mataovakomagwo ni taito irio rutaga wira, ni maundu metagwo riria ngoro ya noga haria yarikiria karigi ka muico gatuike mundu ucio abehavior oru gukira nyamu, na nikio gũkĩndũ makiuga Ngai ng'ania Kai nyina ng'ania ona utikire mundu resire no yake ogu atino na ndagitiga kirugira ciana shafashi. Can you imagine ukuku chapati for watoto au arafu akimaliza kukura kwa uwe wachinje ndonire muthuri umwe bururi wa America nyitete kana no tuchietaga bathtubs akahingurira mai kaihura agacoka kanyita mwana ta cufe no akamutofereria kuo akamuhunyireria tari kurinda nginya riria arikua na mwana no aragire kumuria, Dad, what are you doing, Dad? What are you doing? Ginya atigirire ni anyua mai akua. I saw it again in Florida. Mutumia agithia agakia ngari agacomora mubaibo omenya shaitani muthako shaitani ni githuri gikuru gikigu kiri kenyua ginya iria macaka-ini na mugate nuthu riria andu mararira magithiri maine kina mugate nuthu na iria mundu arekira mubaibo wa ngari wa exhaust akaharukia exhaust rugirumia ngari ile yaku o extend exhaust torado azima moto mekaga then agarure exhaust yo ameigirie ngari thiini coke hingire na hingire ciana itho carbon monoxide itakikire kina ndeke ikomichana cio itakwite ekere carbon theri na that's all for the mayo korado makwiriire ngari na ne hore mahorerete few. I have seen a lady driving one on the evening cia weekend akathia kapaki ngari yake ta akaroga cliff ine iria ahandu hena mita, I think mita makiria magana matano in the cliff utare the distance kumarira obokire ginya gigakinya about 500 feet nigetha ginya haria agwari nigatamba yakaroneka tu tondu with naked eye drona atin mundu. Where do we get this? We get here when we carry others, we feel our boots ite tuyurie buti tuyurie keria tuikire ginya ingi bonnet iguru ukoro you no longer have a space for your room you no longer have any. So your profession took all of you. Todore mu memereke it took all of you. Todore mu hujia it took all of me. Na tugithaka na maundu tamaya gudira kwa I had to
to have that problem with my leg. Yes. But kama idiu, some guys made me no nginya thikanitha. They had to force me the nginya matogorete nese. No nginya thikanitha. So sometimes we are pushed legene bills iria we nacio no ri hinguraga tukakare wendagia. Legene ciana iria we nacio no ri thie kururia na kururia na kururia thukuma iria ururagia. But you can see here ni horo murito muno guthomithia mundu na economy riri kumwira ati you have a room for yourself because kukuria joke ndieki gatagati ni kaka ukuria ki mundu ni ari kindu gitagwo wear and tear o ta ngari ora wona ati wekira ngari kuguru kweru tha ici kwajia guthiururuka no kuria bano no kuraria bano you may not know but at the end of the day ni ugakorwo tari bano na hari ugathi guthirira bano ni haria utari na hinya wa mwiri uyu tondu mwiri uyu ndakuri ni kuri kindu gitagwo diminishing energy urathi ugithira gataru no gwo ajeta ndoka ukoretwo ukihuthira na ni uhuthirite yete no siti masora kana ide ekolirate ukoretwo ukihuthira o wiki ndo ici ni ihuthira inini o wiki matatu brain energy connections, everything. But dogeshire ne kaundu kanini maybe ana manora to ikaira they think maybe toporuta kabera very lucrative ni wagutheka ni wakwendeka ni wira urakuria nginya we muno brain hakiri kwaja. Yes. And it is draining. Yes. And then at the end of the day na gomakie muno ruo rore nyonaga guku thi after wahihwo oguo wahihwo gatata kamwisho gatate gutire mundu gakorwo bata nawe ringi including your children, including your mother, including your former bosses, including former companies, and you will be forgotten. Natiko kukwite kai when you become the word former. Yes. Former there to former ringi utateithio ni Ngai tu ukoro wi mundu ariganira na wiki ugurika practical. Yes. Adue we na ndiko magana maigana utathiete rutha there is something tagario thie ciothe rita rimwe thimu ciaku ni ikahurwo wiki ya mbere na ya keri ya gatatu mentality andu yo ni irabutirwo kana wira watigire ya kana ndukona thimu ya gatano nginya thimu yaku ikaigaga mwaki thiko inya that way 41% muthenya mwe ni SMS ikaigaga mwaki thiko inya to ti mundu huraga finally ugekora kwa fundi akorore neke thimu ciaku ingira itaraingira oima oigai ni ciaku ingira itiringira no cia guthie no niguo thina korwo hana you are now there because in their tongues you still have taste. Yes. In their ears you are still soothing them. Yes. This is the life atumia ndathi marathikiriria na thuri you have to understand this. Yes. If there is something you are doing do it now and do it wisely, invest wisely, think of where you'll be tomorrow. Yes. Na akruwe hard horu you are not in the good position. Yes. Time exit time exit nyari. Yes. Yeah, taru ukirora ri atumia aria kaingi maciraga ciana nyingi ri ni atumia makorwa na marriage na thina munene muno because Nego the kora theka. Oh, thikiriria muthikabu wakwa. You know why? Yes. Tano karora no rore wega muno no thina guku icagini odorere. Yes. Oku mundu na ciana 10, 11 na turaga oraga. Okarigwa akagiagira ku. Na tuiri orite nyirangenia ni arorire acoka ihu niwe niki ogo giririo mothe my sitting sorry possession is sorry ukamake no hanini orari ndakuriro horo wa brutality in marriages it takes 3 stages abuse abuse violence honeymoon ni yarika yaje gurume gwero no hanoro uguo ona ginya iniuro ntare ya gwakirwo ntare ya gwakirwo riu maniuro ntawakirwo ne andu anduthi icio ni indo cia gukuruma da no irare ageni da kiro ginya office cia county ekiro compartment getumio uguo na ndore hadafu
ciero ciero no kwende kurumore gura tumia maruma go fiu ciero na ndira kora metekire kwandika ha irumiria maruma go ne athuri yao ciero kiero kiu ni ta ng'ombe na thutho hana ndiro magoro ma thitobu magoro ni ta ma thitobu yote ya left ona nginya ngothikio ro tita mundu ihandabu andu ugambagia koguo ndono mesire ne mai mekirwo mai ne mokire county ra connectwo mai ukomago hinguritie kanua ta mutigaire ndukaingirwo ni mbea waturuithio maundu mau magakinya nginya ni rarumiro ciana iho twarira nyukwa na imenya nda ukinyira maguru make mahana kihari yani wakorwo nginya karumwo mbere ya ageni riu kaigua sana now it is too much ageni mekuo no agoikia kiugo ni riu kuma hau riu nake mutumia to no mundu githe ndari gikia kiugo nake hari arikia kiugo kanono ni stoic you know when you are stoic nduonagia tora igua ruo maundu mau ni wakiririirie na kuria stoic ni ta ukorwo wi mugandu na nduraigua ruo your number ni we number na ndronania you are just stoic na ni uronania ukire wikaga when you are stoic wonanagia efforts icio iraguma na nja cia kuhura emotionally itiru ndurairagwika it's kind of bomb cia kwitiru ndoireka na muthenya ore cikahota gwika the resistance iro korogwo nayo thiini wa stoicism ni kunina igakorwo e muripuko okorwo e muripuko moru muno ni kuripuka pio riu wauma hau hari ore ripukira na we mutumia ri nawe no rikiugo nawe no guhana ona ti atindo kinjira haha nawe maitho mahana mathima moto wale baikonya agarura ritho kapitani ge kapatro no aigua no igwa mucio no aje ciugo ona mundu angiona kiria ni ta ngurwe cigathi kinya irumi cia tonya bedroom ona niki wikaga cia kinya hau ni cia thuka ona niki wikaga we nyatoro usi no guthiota ndo hana kihoru riu ri Kwanza okay kana wiki oru nawe wa guthiota muri wa ndegwa njune wathira Ithe tuyanire banga riu kumanira hau ithe ni maingira ni makurify stage 2 tukire violence nio riu violence yo ni mwahurana riu ni banga gundi na menya tumia athuri maiko hingite mutumia muthaka mugutha handu hangi ahurago uthio ungikora mutumia muhure akindu twana raisaga kia mbere ni uthio akwa mutumia utari mwega ri kwa tale mutumia tale mwega uthio nduhuragwo riu ri na tuthi honeymoon riu oi gai thutha mahinda maya mothe ri ngwirire mundu ni agukora you have been wasted and you have wasted yourself for long riu honeymoon ri no igwa riu ni mwarua ni mwatemengana ni mwera na ciugo mutumia kapak kaimera akauga ni athie thutha wa mweri boy ire akaja kuhita hitukira na hau hao gituira kia kani onagwo muthoni nonetwo guku kuria stage ro shukagira finally rire muritungana akwire ni sorry ndekera ni ngoma na kuinire view orire kwagira no ni ndoiga ni sorry njohera aikuraga omana na tauro ni tuthie oya na ndigakuruma ringi tene ona ndigakuhura ndacokera ndukanacoke ona ndikarahe mundu cio matumbi ku ringi ona ni tuthimwo ndwe na agikura muthimo arenda muthimo nguo vendaramini guku watonyu hashaga wa matirio thimo kikuo mugacoka no na cycle ni yariki 2 weeks only ikambiriria ringi abuse eturaga oguo wiki cigiri acoka ri pregnant ekaji karwo agathie meri 3 agacoka ngioka guciara honeymoon wiki ngi 3 kangi maciaraga uguo ona kuri maciaragira na kwao matacokete matumanage kana gagiro gutuo no warumireire murwanyina ta murio brother ake ucio ngo amurumireire ta guo to no nginya gitue miena yeri ate thutha wa roja
Ekoroike kana ni baba moro. Kana ni jeheti. He mundu to jeheti. Hey, cio ni muru muno. Atiru me to taoria, tajoriria no ri goga gutuo. You see this now goes round. Na at the end of the time, Jesus. Sakwena ya abuse, violence, honeymoon. No gwera thiururuka. Finally, iraga njuragano. This is where we get homicide and femicide. Yeah. At the end of the day, gutire muthuri uragaga mutumia kana mutumia koraga muthuri no ndo muthenya umwe. Nega sako mathirurukite gukira marathoni. No marathoni maria matangiragwo nena keitu. Usain Bolt. Kipchoge. Ate mundu agakura haha na rora ya hururu maguru. Ugathie mugundo ukaumira korona waratengera. Ugakama ukamukora waratengera. Maundu ma mukomathiete oguo. They know. Yes. No really, when we are talking, na rire ithu turaria matarano maya tutaranaga ri, we don't tell people. Yes. To exit is a good thing. Na ugiana mwana ore ukini murito ku exit ri. You just leave. Todo peace ni kindu tagenderio ni mundu dukaini. No shop. It's paramount. Yes. No shop can sell that. Yes.